ya INooro TV. Maya ni mamwe mama ya tukuhaririye INooro hwaini. Unajua ni mzuri kuambia hata kama utapinga hiyo bill itapita. You don't have the numbers. So iko haja gani kupinga kitu ambaye haitapita? There's no need. Munini wa President Rigathi Gachagua na mwaho wa atongoria Kenya Kwanza watho wa kigina no kahetoka. Arutani gutetia gutefefa na gushirithio kwa mishara ya arutani a JSS. Nene ya githomo mwena wa Murang'a kunyita mbaru mubango wa thirikari wa kuhitana na uhuthiri wa dawa cia kurevya mathukuru-ini. Gikundi kimwe kia andu ethĩ kwarura giko na gugitua mbeca na mubango-ini wa kwagithia maria maturigicĩirie. Ni gatho cia mwanya muno makiria oro hari ugikorwo wiroreire ino ni ceceni ya INooro TV ciarite wega thaa 3 na ni mathaa ma kumenyithia marĩa tukuharĩrĩirie mũtauri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Njoki wa Njĩtĩko Ken wakora. Munini wa President Rigathi Gachagua augĩte atĩ abunge arĩa marenda gũkang'ethanĩra na rĩendekithia rĩa watho mwerũ wa kĩgĩna nĩ wĩra wa tũhũ mararuta tondũ thirikari ĩna ũhoti hamwe na icoka ciana babunge-inĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahĩtũka. Agĩtongoria igongona rĩa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria thukuru wa secondary wa St Luanga kaunti-inĩ ya Kitui. Rigathi anyitĩrĩire atĩ mawatho maya makahĩtũka ang'ethanĩri amo makĩendaga ona kana matekwenda. Waweru wa Nyambura nĩ ũratũhingũrĩra kũnjũgĩ kĩna riboti ĩno. Gatagati ka ndereti nditũ ya mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna marĩa marekwĩrwo atĩ maya gũkorwo na maũndũ mekũritũhĩria a Kenya thogora wa mũtũrĩre, munini wa President Rigathi Gachagua augĩte cira wa watho ũyũ nĩ mũrĩku amu thirikari ĩna namba cia kũigana bunge-inĩ. Unajua ni mzuri kuambia hata kama utapinga hiyo bill itapita. You don't have the numbers. So iko haja gani kupinga kitu ambaye haitapita? There's no need. Lakini kama itakaa vile imekaa saa hii, Your Excellency, wengine lazima tutatoa suari kwa mbunge. Tukisema no, si lazima tuseme kweli. Kama itakaa vile imekaa, I don't pretend myself. If it will be like it is, kura ya makaliwa Amulu itakuwa big no. That can be reported in Kenya. Mmenipatia ruhusa nikapige kura ya kukatwa pesa. Kila mahali kitu haiwezi kuwa percent right. Hiyo finance bill, Mheshimiwa Makali Mulu ni mtu wa mahesabu. Mheshimiwa Makali, hiyo finance bill haiwezi kuwa 100%. Lazima kuna shida iko mahali. Na kila kitu iko na shida. Hata bwana yako ako na shida, hata bibi yako ako na shida. Na mnakaanga na yeye. Igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere thukuru-inĩ wa secondary wa St Luanga kaunti-inĩ ya Kitui, munini wa President acokeire uge wa President wa atĩ mendekithia ma watho ũyũ nĩmo makaruta bũrũri irima-inĩ rĩa kũhotoma kwa wonjoria. Uwezi ambia watu wasitoe at the same time waombee barabara, waombee maji, uombe shule zitengenezwe. Itakuwa haina maana because unaongea na lugha mbili. Kwa one side unasema watu wasitoe ushuru. Tena unasema tunataka maji, tunataka barabara, mashule iko shida. Then how do we do it? Wakati tuwazungumzia 3% ya finance bill, wacha tuzungumzie 8% exemption tumetoa kwa tax. Wacha tuzungumzie exemption ya raw materials ya fertilizer. Wacha tuzungumzie exemption ya raw material ya pharmaceutical products. Tuzungumzie exemption ile serikali imetoa ya ushuru ya pesticides. Mkijua agriculture ndio sekta ambayo inaweza tusaidia sisi kama nchi. Mambo ya kuongezea VAT from 8 to 16. Please, let's sober up as Kenyans
and you look at that proposal. Tuulizane, hii ilikuwa inatupea pesa ngapi kwa mfuko ya serikali? Is there alternative way of raising the same amount? And if you need that alternative way, I'll be there for consultation for the sake of my country. Murugamo wa munini wa president wagire kiene mutaratara wa ungania wa maoni ma muingi uria ukoretwo gitafanio ni kamiti ya kigina bunge-ini ya bururi. Kamiti ino yamukirite mawoni ma andu 1,000 kuhitukira marua na makiria ma andu 900 matiranyita mbaru mendekithia maya. Gatagati ka ikundi makiria ma 150 iria ciakinyire mbere ya kamiti ino, no ikundi cinyihiire 20 cianyitire mbaru mendekithia maya, na hari andu kiumbe makiria ma 55 aria makinyire kuneana mawoni mao, hakuhi othe moririe bunge iguithie mendekithia maya. Tumekopa 10 trillion, tumefika mwisho. Hakuna mtu mwingine atatukopesha pesa. Kenya karibu kupigiwa kengele, iuzwe kwa auction. Tumesema hiyo maneno ya kukopa haiwezekani tena, kwa sababu ukijipata kwa shimo ndani huwezi kuendelea kuchimba. Unasimamisha kuchimba ndio uangalie vile unaweza fanya nini. Tafadhali chukua muda wako, isome ile finance bill, angalia faida zake, alafu ndio ujadili. Lakini usiseme eti vile mtu fulani amesoma basi ameshasoma na vile amesema ndio amesema. Hapana. Gutindika watho uyu uria president augite ati noguo ungicokia bururi barabara-ini ya ukuria, riu umucungiriirie gucemania na ambunge aria marang'ethanira naguo makiria kuma mwahu-ini wake wa Kenya Kwanza na ikundi iria cinyitiriire sekta cia bata kugeria kuiguithia andu othe bata wa mawatho maya. Maya magithiaga na mbere, seneta wa Busia Okiya Omtata ni athiete igoti-ini akienda mendekithia maya mateanirio tondu wa kwagarara gatiba. Ngiribotera INooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Arutani anene thukuru-ini cia junior secondary ni moretie thirikari gwika mituki na kurekereria kigina kuri thukuru ici niguo ihota gutwarithia na mbere mĩhang'o yao. Arutani kũndũ gũtiganĩte marauga arutwo marorete gũthiĩ midterm ona gũtuĩka mbeca itire irarekererio na kumwe mabuku matire marakinya. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩarainire kigina kĩa junior secondary nĩ gũkinyia mathukuru-ini mothe mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Mwangi wa Maina nĩwe aratarĩria. Arutani anene a thukuru cia junior secondary kundu gutiganite bururi-ini matigitwo matari na wiki tiga tugweterera ciiraniro cia thirikari hinge cia kurekereria kigina kia mathukuru maya indi ciiraniro ici cia mahinda kwa mahinda itigana gukinyanira na riu arutwo marorete gutumwo rutha rwa ihinda mĩciĩ-inĩ rĩrĩ tamu ikinyite gatagati indi mbeca itire iraconiria akaunti-ini cia mathukuru matiganite. We are struggling with the JSS, but we are still waiting for funds, and we bet the government will do the necessary in order for the program to go on very well. Muhula uliopita hakika tulipata pesa za JSS, lakini muhula huu tangu tuanze tuko karibu kwenda midterm, bado hatujapata hela yote inatoka kwa serikali, na hii inafanya mipango ya shule iwe migumu. Tunasikia kwa radio kwamba suppose hata iwe imefika jana, but up to today bado haijafika. So even the education office wanapata wakati mgumu, the officers, because to us as the teachers, we go to them and they say the money is not there, and here this is the term that music is supposed to take place, and even ball games. Ni thengia wa Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu kuheana ciiraniro cia mahinda kwa mahinda akiuga kigina kia junior secondary nĩ gĩkũrekererio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kiumia kĩhĩtũku Machogu arĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Itibo kaunti-inĩ ya Kisii eranĩire kigina gĩkĩ gĩkũrĩka kũrekererio kiumia-inĩ gĩkĩ, kĩĩranĩro kĩrĩa thirikari ĩtarĩ ĩrahingia na gũtiga arutani aingĩ na ciagago. The only section which we are also in the process of giving out funds this particular week and next week is junior secondary schools, where we are supposed to give 8.9 billion. Thengia wa wagi wa kigina, arutani anene maugĩte kũrĩ na ũnyihu mũnene wa arutani kuona mathukuru maingĩ marĩ na arutani eritu wa junior secondary rĩrĩ merĩgĩrĩirwo gũthomithia subject 14. A big problem is the teachers. I have only 2 teachers
And the subject I have even handling, some of them I'm not even trained for some of the subjects we're having. So imagine having 14 subjects and only 2 teachers. It's a big problem to us. So it's not easy. Shule yetu ndo tuna wanafunzi 97 wa JSS. Tumepata walimu 3 ambao tumepewa na serikali, na tukiangalia bado hiyo ina upungufu, labda kama tungeongezeka zaidi ya 3, ni maana masomo yote yakiwa 10 na yanahitaji kila mtu awe na mwalimu awe anashikilia somo lake. Ona unyihu wa irathi ni kihigisha kingi kiria kiraremithia mathomo maya. Initially the classes we have are not even enough for our learners. Live about having an extra room which is for the GSS. So it's a big challenge. We need government also to give us structures. Tunaomba serikali iweze kutujengea madarasa zaidi, na ndio tuweze kuwa na watoto wachache katika darasa ndio waweze kusoma vizuri. Amwe a arutani mari na haho ya gutwarithia arutwo grade ya 8 matari marathoma wega na gutaukwo ni mathomo ma grade ya 7 kumana na unyihu wa mafuku, irathi, laboratory hamwe na kigina kiria kirabatarania gukinyaniria mathomo maya. By end of this year we are promoting children to the other grade 8 having done very little in grade 7. So which means that the education level definitely will be very low in our country. Ona gukihana ugwa thirikari egaire kigina kinene mathukuru ma junior secondary budget-ini ya mwaka uyu na mwaka ukete niguo guthinga mathenya maria mari kuo na kwagirithia githomo gia CBC guothe bururi-ini. Githomo tukihete 27% ya budget ngima bilioni 604 na mbeca icio ciothe irathie maundu-ini ma gukorwo tuki operationalize JSS ni wamenya ina capitation kana ni turahe o murutwo mbeca na ni twikirite mbeca cia gukorwo tukiandika arimu eru ohoro ni ucio wa kwagiria githomo. Andu-ini ha INooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Namba ya aria makuite mutino-ini wa farafara wa kwa maiko githunguri ni ongererekete kuma andu 6 nginyagia 8. Andu angi eri makuite makirigitwo riri angi 7 nao marathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini itiganite mwena wa Kiambu. Mutino uyu urahanikire hwae wa ira riria ngari nyinyi iria kureshiririo iratwarithagio na feed ya iguru iraringire ngari muthemba wa matatu itura-ini ria Nyaga kwa maiko githunguri. Charles Gikuga Kariuki ni na ripoti ino. Andu a family cia andu aria marakuire thutha wa ngari ya matatu ira iramakuite gukuruhana mutino-ini wa farafara hwae wa ira itura-ini ria Nyaga kwa maiko githunguri mekinyitie ceceni-ini ya borithi ya githunguri kuria matigari ma ngari ici maroretio thio ciao cihoirwo ni kieha gia kurwo ni endo ao. Iroka iramiguthira baru-ini undu ndereba wa Nissan irageretie kweherera ngari iyo ona mwena wake ti ule mundu ugaga ati ndi mwena wakwa aramehera tondu aronire ngari ino igerete mwena wake na speed ni tondu na hindi ria ngari irarorirwo speed yayo irari igana ria 80 koguo irari speed nene churu muno. Andu angi eri ni makuite makirigitwo thibitari-ini ya Kiambu na Ruiru na gukinyiria namba ya andu aria makuite 8 thutha wa matatu kuguthwo ni ngari nini. Agwa ni arageretie muno uria ngeherera mundu uriku uria urimite na githunguri no mundu uyu arathi yake ngari agitwistaga kona ciothe ni muramuonete hari ni turamuonete hari rugongo aragerete wrong side aragerete mwena uriku uyu riu ndereba wa Nissan ri no arageragia kwika hatia kumurira araima mwena uria oke mwena uyu aramukora ndereba ratuire ni kumukora aramukorire no riu ri aracari uria ngeria gusave andu araremwo aguthwo ngari ni kumbukira ombukire no neragwire mwena uriku ndakora ngari mutaro ona ni guthijagwo andu marutagwo Nissan-ini na power show. Aikari marenda mekirirwo bumps na farafara ino ya kuma Ruiru guthie kwa maiko nginyagia githunguri kumakwo na gwikirwo ifao cia guteithia matereba gutereba ngari ciao. Gukoretwo kuri na makaya kuri Kenya nigetha metikire gutwikirira maruri barabara-ini ino nigetha kuria gwikona gukamenyeka na makurure bara nigetha ngari ino ngikoi na matawa moru ndereva kahota kuona raini na ningiona ni kuri mathina mangi ma barabara ino to kuria kwagire ukona bumps gutire maugite makoretwo makiandikira ruhonge rwa waki wa kuramata barabara nene Kenha niguo kumateithia nayo thirikari icokie mwene kandarathi uria wakaga barabara ino niguo arikie wira wake. Turakoretwo tukiaria nao tondu PCA kanitha wa PCA
thukuru wa Ngewa na thukuru wa Nyaga na secondary ya Nyaga na Pori turari na petition gwikena na turandika marua mangi ma the same bumps na lamps na signboards koguo kwa ihinda riri kire turamuoria barabara eno twamahe maximum wiki igiri tondu maraturire contractor ni ararihirwo niguo turerirwo ira confirmation ile ndina kuma kwa engineer Joan resident engineer na Michael maratwira contractor ni murihe na ni guka gwikira bump handu-inĩ ha INooro TV kuma kwa Michael Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kaingĩ rĩrĩa mũndũ arĩkia kũnyua thota kana maĩ ana cuba cia plastic aingĩ nĩ gũtema citega no kũrĩ na gĩkundi kĩmwe kĩa anake mwena wa Karen itũũra-inĩ rĩa Kuinda cuba cia plastic no ta thahabu harĩo amũthengia wa gũciũngania na gũtheria marĩa matũrigicĩirie makoretwo magĩcihũthĩra gũthondeka indo itiganĩte cia ũgemu. Bũrũri wa Kenya ũrorete kũnyitanĩra na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthenya wa marĩa matũrigicĩirie anake nĩ morĩtie mũingĩ woe itemi rĩa gũtigagĩrĩra nĩ manyita itemi harĩ kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Njega Mbũi nĩwe na riboti ĩno. Kuma mwaka wa 2018 anake aya 10 na arĩa mombĩte gĩkundi kĩũĩkaine ta Kibarazani Youth Group kuma itũũra rĩa Kuinda Karen makoretwo magĩthiũrũrũka makĩũnganagia cuba cia plastic iria marauga aingĩ magĩcite kũrĩo ikoragwo ihana thahabu. Wĩra witũ ũkoragwo wa kũũngania cuba na plastiki tugaciũnganĩrĩria na tũgathondeka nacio itĩ iria cingĩhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ na kundu wa gwikenia. Mimi nilijoin group after nilikuwa job nikafutwa kazi, so nikakuwa nina idol hapa mtaani. So instead ya kuja kwa idol hapa mtaani nikajoin group juu nilipata kuna kitu wanafanya. Tukaanza kama hiyo garbage collection, tunafanya tu hiyo garbage collection kama volunteers. Tukavolunteer for all that long. After hiyo volunteer ndo tukaanza come up na hizo ideas za kurecycle na kuupcycle hizi plastic bottles and waste. Ile takataka tuko nayo mingi ama ile waste yenye tuko nayo mingi ni machupa. Na hizi chupa ile shida zilikuwa nazo kubwa ni kuziba drainage yetu, kuchafua environment, vitu kama hizo. So hapo ndo tukakuja na uvumbuzi haswa wa kuvumbua na kuendelea. Ile morali ni kuwa sisi vijana kama tulikuwa tunaenda tunaokota hizo machupa, tunakuja nazo hapa, tunajaribu kucraft. Marauga matingĩhũthia kĩambĩrĩria kĩnini na mena kĩhonia kĩa ũteangi wa cuba mĩena ĩtiganĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi mangĩheo kanya ga kwĩitũrũra kũrĩ atongoria kaunti ya Nairobi. Kĩrĩa gĩatũmire twambĩrĩrie tabarĩra ĩno mũno ũrĩa mbere yarĩ gũthondeka marĩa matũthiũrũrũkĩirie o mũthenya na gũtheria harĩa tuikaraga. Rĩrĩa kĩerĩ kwarĩ gũcaria kĩndũ gĩa kwĩmathĩra o mũthenya tondũ cuba ici twaciũnganĩrĩria twathondeka iteta ici tuthiaga hau nja tukaenderia andũ a family tukaendia kũrĩa ingĩhũthĩka kũrĩa ikeni-inĩ. Tukiwa tayari tunaweza unda kiti, tuunde flower vase na tunaweza unda dustbin, tuunde swimming pool, tuunde fish pond, tunaweza unda kitu yoyote kutoka kwa hiyo chupa. Kwa chupa kuna kifuniko na kuna hizi ring hizi hivi. Sasa kama kwa hii kifuniko tunaunda curtain, decoration ya curtain ya kwa nyumba, hoteli, vinyozi. Kwa hizi ring ndio tunaweza kuunda kamba ya watoto wanafanya nao zoezi kama kwa PE. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrorete gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie tarĩki 5 mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte morĩtie mũingĩ ũiyũkia ũndũire wa gũteaga gĩko kũrĩa kwagĩrĩire amu matua mau nĩmo mekũgitĩra rũciaro rwa rũciũ. Arĩa marĩ hau kũrĩa marĩ mũciĩ-inĩ na macukuru-inĩ na makambuni-inĩ oko mangĩhota maũnganagĩrĩrie cuba ici nĩ ũndũ wa gũthondeka harĩa tuikaraga o mũthenya tondu cuba ici cingĩrekananio ũguo mũno cithiaga cigathokia marũĩ mĩtitũ. Kama hii 2 sita kwa saa hii tunauza ngiri 10, 3 sita tunauza ngiri 16, 1 sita tunauza ngiri 6. Kama hii plan yetu kubwa ilikuwa ni kuipeleka pale town, but hatujaweza kupatana na gavana cause lazima tungepatiwa nafasi na serikali ama mtu wa serikali kama gavana ama Mr. President venye tulipatana juu hata yeye aliona. So tulikuwa tuna aim zile
Nairobi hapo CBD hizo area ama pale Karen, unaona mali watu wako na machupa ziko, cause hauwezi weka mali chupa hakuna, unaweka mali movement iko na watu wanatumia hiyo product ndio waweze kurusha hapo. Ngiribotera INooro TV jitagwo Jenga Wabui. Tuhumuke hanini tugicokereria tuna mage na tugicokereria Jukaniriro gutumuka gatagati ka matereba gari cia ukui na maabitha traffic mwena wa Gatundu. Orige tugacokereria nitugithii na mbere bara ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana na dawa cia kũrebia nĩnyitĩtwo mbaru nĩ maabitha a gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a, arutani hamwe na aciari a thukuru wa imwana wa Kirogo ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirogo. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, anyiti itemi aya maugĩte wona thirikari yatoria bara ĩno rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ no rwagĩrĩre na ona mathomo magĩrĩre makĩria. Nĩ cukuru-inĩ wa imwana wa Kirogo ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, maabitha a gĩthomo, arutani, aciari na anyiti itemi makĩnyitanĩra gũkũngũĩra mĩaka 60 kuma rĩrĩa cukuru ũyũ wambirio, hamwe na gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega. Thukuru wa Kirogo tugaga ũtũnengere mwana wa kahĩ, tũmũmbe ombĩke wega, oimĩre njamba. Itana ithuothe arimũ, aciari, thirikari nigetha mwana wa kahĩ arũgame. Aya othe maranyita mbaru thirikari na ikinya rĩayo rĩa kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana na dawa cia kũrebia ta bangi. Ũguo nĩ tũkũcokeria ngatho thirikari nĩ mũcimamo ũcio ĩtĩkĩte na tũmĩũrie gũtigakorwo tũreka ũguo nĩ ũndũ wa siasa, tũnyitĩre oro hau na tũrũmie atĩ Murang'a, Kenya tũtigakorwo na njohi na drugs hĩndĩ ĩngĩ. Maugĩte ũyũ nĩ thĩna ũgũmĩire andũ a ikĩro ngũrani makĩria arutwo macukuru-inĩ. Mwana wa kahĩ oka Kirogo nĩgetha atuĩke njamba, mũndũrũme wa gwĩtĩkĩrĩka matũũra-inĩ rĩ, ndakanahutie kĩndũ gĩtagwo dawa cia kũrebia na ti kĩrumi. Ikinya rĩrĩ rĩa kũhũrana na thĩna ũyũ nĩ rĩiyũkĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrĩa nyihanyihĩtie namba ya irabu kuma irabu 4,000 nginya irabu 132. Nĩ tũranyihirie, thirikari ya kaunti nĩ ranyihirie irabu maũndũ ma njohi by more than 50%. Koguo nĩ twĩtĩkĩtie tondũ anake aya tũtikwenda ma expose na maũndũ ma njohi, nĩ tũkwenda anake aya maheo kamweke ga gũkũra in a healthy environment. Onao maabitha ũgitĩri nĩ morĩtio kũnyita itemi harĩ kũhũrana na arĩa maratwarithia na mbere biacara ĩno mũgarũ na watho. Tũhoe ona andũ arĩa marĩ in administration ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ andũ tacio nĩ matũngio ihera rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wakwa niĩ no kũria thirikari itũ ĩnyitĩrĩre ciana citũ ici cia boy child, mahũrane na dawa cia kũrebia na njohi ici ciranina mwana hinya tondũ tũrenda rũciaro rwa rũciũ. Cukuru ũyũ wa imwana wa Kirogo nĩ ũmwe wa cukuru iria cikoretwo igĩka wega mathomo-inĩ. Aciari hamwe na arutani maugĩte thirikari ĩngĩhotana harĩ kũhũrana na dawa cia kũrebia, rũciũ rwa ciana ciao no rwagĩrĩre. Ngiribotera INooro TV kuma cukuru-inĩ wa imwana wa Kirogo Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Commission ya kũrũĩra ihoto cia mũingĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari ĩtambũre ihoto cia andũ arĩa maciaragwo na ciĩga igĩrĩ cia ũciari ona kana arĩa mũmbĩre wao ũtaingĩranaga mũthingi-inĩ ya mũndũrũme kana mũtumia. Commission ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtabania gĩikaro kĩa mũingĩ akũngania mawoni kaunti-inĩ 24 nĩguo gũtindĩkĩrĩria mũtaratara wa watho wa gũtambũra andũ aya bũrũri-inĩ na arĩa moĩkaine ta intersex. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Kũringana na riboti ya ndari ya mwaka wa 2019, andũ arĩa maciarĩtwo na ciĩga igĩrĩ kana ciĩga itaratambũrĩkana kana nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia nĩ makĩria ma 1,500 gũkũ bũrũri-inĩ. Intersex people nĩ andũ arĩa makoragwo maciarĩtwo ũguo na sheria citũ ciagĩrĩirwo nĩ kuma protect, na nĩkĩo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũhote kwaranĩria na andũ
tumenye uria intersex people mangihota guteithika na uria rights ciao cingihota gukorwo protected. No na kuri uguo andu aya matikoretwo matamburikite na uguo ihoto ciao ikagararwo na makahetukira mathina mwanya mwanya. Na andu aya makoragwo na mathina maingi tondu document ciao na physical appearance ciao cititwaranaga, tondu nukona mundu aciaritwo na ciega igire na document yake birth certificate kandikwo ni muthuri kana ena male mark, no physical appearance yake akoneka tare emwiretu. Nikio commission ya ihoto cia muingi bururi-ini ikoretwo ikiriunga kaunti-ini citiganite kuoya mawoni niguo guthondeka mutaratara wa watho wa kugitira ihoto cia andu aya. Bill ino iraririria uhoro wa dignity ya mundu, nirahutiriria uhoro wa githomo that intersex people magirwo ni gukorwo na makinegerwo opportunity ya guthoma, tondu aingi ao matithomaga ni undu ona mathi thukuru ciana ici ingi nicio cimeraga uria akoragwo we tofauti na ithui, ndathiaga kioro kiria ithui tuthiaga na murutwo ucio akona ndangihota gu continue na thukuru ni undu wa discrimination iria thukuru-ini. Handu hangi muno mathiaga ni thibitari ni undu wa gukorwo na ciega igire mwiri-ini, mostly ni mandagwaga mini tests na test ici matikoragwo na bia cia kwanda go test, na Kenya tutikoragwo na equipment icio, so ithuĩ ta IPIC tuka propose bill nino that thirikari yagĩrĩirwo nĩ ĩmateithie. National Health Insurance Fund yagĩrĩirwo nĩ kuma recognize as a special category. Gutambũrĩka kwa intersex bururi-ini niguo kumahotithia kwamũkĩra motungata matiganĩte ma thirikari hatarĩ mũhĩnga. Nĩ hukaga harĩa ha marriage, tondu intersex people no andũ ta aya angĩ nĩ magĩrĩirwo nao nĩ gũkorwo magĩkena ũhoro-inĩ wa marriage, na marriage act itũ nĩ ĩkoragwo ĩkĩma restrict mũno, so bill ino nayo ĩrauga atĩ intersex people ona ni magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheo kamweke ga kuhota ga gũkorwo makĩendana na mũndũ na makahikania. Muingi ni urathingatwo witheme kumamuka na oho aciari aria mari na ciana ta ici makiurio matigacihithe. Andu kwaga umenyo ati mundu ni intersex na agakorwo kigerera mathina maingi. And I want to call upon all stakeholders, non-state actors, religious leaders, so that we can join hands together and create awareness on the need to protect the rights of intersex persons. Atongoria moritio kunyita mbaru mutaratara uyu wona wakinyio nyumba-ini ya iciriro. Ngiribotera INooro TV, Getu wa Ngarimaria wa Muigana. Atwarithia ngari cia andu mugwanja utungata-ini wa ukui wa muingi barabara-ini ya kuma Kenyatta guthie Gatundu tauni-ini ya Maragwa tauni-ini marauga ati ni maragagio ni maabitha a borithi, no borithi maugite ati ngari icio itikoretwo cigikuira barabara-ini ino mugaru na watho tondu ciandikithitio ta taxi indi ithiaga cikioyaga athii barabara-ini na kumaiga hatari kihariro. Wairwa Nyambura niwe wina uhoro ucio makiria. Ngari ici cia gũkua andũ mũgwanja iria cinanagio ngũrũwe nĩ mũmbĩre wacio nĩcio cituĩkĩte kĩhumo kĩa ndũgamano gatagatĩ ga sacco iria ciciramataga, ndereba na makanga magĩkayani kĩrĩa maroiga atĩ nĩ kwagagio nĩ maabitha a borithi rĩrĩa marahũthĩra barabara ya kuma Kenyatta gũthiĩ Gatundu taũni. Borithi cia Gatundu ciũkaga kĩroko thaa ithatũ kuma 6 tũtikoragwo tũgĩthiĩ, magathiĩ thaa 5, mathiĩ thaa 5 tũkambia kuoperate, no mangĩgũkorerera no nginya makunyite na no nginya ume na kuma 9,000 kana muthenya mugima makunyita nduruta wira no kauma na mbia ndungima kugutari na mbia. Borithi marerwo marambika mĩgeko makinya manini tu kuma taũni-inĩ ya Kĩmũnyũ, na rĩmwe maratha ndereba aige athii matakinyĩte kũrĩa marĩhĩire na hũndũke ũndũ ũrĩa ũrathararia thabarĩ cia andũ aingĩ. Borithi no matemanĩirio thitango cia gwĩtia mahaki harĩ mũndũ ũrenda thabarĩ yake ĩkinyanĩre. Matumĩte nginya customer citũ ciage tondu turakinya riu no itire andu hau thi riu magathi maguru ni mundu athike munyu ri wahata kumuita maita mere acoke aice ngari yako ageica ngari yako na ni twokire tugicenjia bei kuma haha mundu arihagio nginya igana nginya Gatundu thaa ici ntumarihagia 50 na makahota ku manage kuriha mbia icio kuringana uria uchumi uhana. Riu thaa ici andu mena hard time muno tondu maroka maguru nginya haria turaiga ngari-ini citu na ni maragieka muno.
no ene ngari ici nini maroiga atĩ mbara nĩ nditanditũ na ĩratenderio nĩ borithi. Macindano ma kũgucĩrĩria athii gatagatĩ kao na ene ngari cia athii 14 kũratuĩka nĩguo cũngĩrĩirie wagagu ũyũ. Ngari ici citiroya ihinda iraya kũihũria athii tondũ cirabatara o andũ 7 tu, no igũrũ rĩa ũguo mararĩhio thogora ũrĩ thĩ. Athii aingĩ kũratuĩka mahũndũkĩire ngari ici nini, no kwagagio gũkũ nĩ maabitha a borithi kũratũma mambĩrĩrie gũcokereria ngari ciao cia tene cia athii 18. Tũrerwo tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkiuma sub county ya Juja, tũkuue sub county ya Juja, na twarora tũkona andũ arĩa maratũgiria tũkuue one maroima sub county ya Gatũndũ magoka sub county ya Juja. Tarĩu niĩ kuma Gatũndũ ngero ndiagĩrĩirwo gũkua mũthii kuma Gatũndũ nĩkuo mũciĩ, mũthii wa mbere ndĩmũkuire Maramu, na kuma Gatũndũ nginya Maramu nĩ kĩndũ kilomita 15 ũguo. Kũu nĩndĩrakorwo njinĩte maguta maingĩ na maguta mena goro. No maabitha a borithi maugĩte atĩ one watho maratigĩrĩra atĩ nĩ warũmĩrĩrwo tondũ ngari icio ciandĩkithĩtio ta taxi ĩndĩ cirakua athii mĩthingi-inĩ ya ngari ingĩ cia ũkui wa mũingĩ. Borithi mongereire atĩ ngari ici cikuaga na kũiga athii kũndũ kũrĩa gũtamũrĩirwo mĩhang'o ĩno barabara-inĩ ya gũthiĩ Gatũndũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho, no ene ngari ici marenda borithi maunĩre ũndũ ũyũ maitho. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thutha wa gũikara nduma-inĩ kwa ihinda iraya kumana na wagi wa thitima, rĩu aikari a itũũra rĩa Kangondo Mwea marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa mĩhang'o ya ũtambia wa thitima itũũra-inĩ rĩrĩ kũrekereria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa thitima matũũra-inĩ Relec James Abugwa, aikari 155 nĩo manyitithanĩtio na thitima tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 14. Boni wa Thuku nĩwe aratarĩria. Aikari a itũũra rĩa Kangondo Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mekinyĩtie haha nĩguo gwĩkĩra ũira atĩ ũtheri wa itũũra rĩrĩ nĩ ũkinyĩte thutha wa gũkorwo marĩ nduma-inĩ kwa ihinda iraya kumana na wagi wa thitima. For long time nĩ tũkoretwo tũkĩgiĩka mũno nĩ kwaga thitima, ũgakora nginya maũndũ ma mĩikarĩre mĩciĩ-inĩ mena challenges. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtambia wa thitima rwa matũũra rwa Relec James Abugwa, tabarĩra ĩno rĩu ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 14 na nyũmba 155 nĩcio inyitithanĩtio na thitima ĩno. Na nĩ project ĩrathiĩ ĩkĩnyitithanagia thitima ĩrĩa igũteithia andũ 155 na thĩinĩ wa hau hena kanitha na mathukuru. Project ĩno ya Kangondo he mwena ĩtigĩtie nĩgetha andũ othe magĩe na thitima. Wĩra ũcio nĩ tũkwambĩrĩria hamwe na mheshimiwa na tũkwambĩrĩria mweri wa Julai hĩndĩ ĩrĩa mbeca cia thirikari kwambia kũheanwo. Na kuona atĩ mĩhang'o ĩno rĩu nĩ ĩrĩkĩrĩire, aikari nĩ makenereire ndeto ĩno makĩongerera atĩ rĩu nĩ makũrĩtwo kuma kũrĩ mĩtangĩko ĩrĩa marageragĩra. Mathoma nĩ megũcoka merute kothi ciao, kothi mangĩthingũra wĩra gũkũ Kangondo. Ta rĩu mũndũ no avingũre wĩra wa welding, mũndũ no avingũre saruni, mũndũ ũngĩ no avingũre kĩnyũthi. Mawĩra maya mokaga nĩ ũndũ wa thitima. Tũkuga atĩrĩrĩ, economic thĩ bũrũri ũtĩakũra. Tarĩu kũrĩ anake mangĩenda kũiga inyuci gũkũ, kũrĩ airĩtu mangĩenda kũiga saruni gũkũ, ona no maige ona ithĩi cia gũthĩaga mbembe kana mĩcere gũkũ. Kĩoguo nĩ tuona mawĩra nĩ mongerereka thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ. Mũkana nĩ ũrutĩtwo kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩthũkangia na kũiya indo cia thitima, rĩu aikari makĩũrio gũkorwo marĩ maitho nĩguo kũgirĩrĩria ũici wa mita. Tondũ rĩmwe nĩ tũrona thirikari ĩkaruta wĩra mũnene wa project, no na andũ magacoka gwakwa kwĩna andũ aĩrĩ athatũ maroka rĩngĩ kuiya waya cia thitima, kuiya transformer, maguta na kuthukangia project. Kĩoguo ndĩngĩũria aikari tũtuĩke a kũmenyerera project ĩno na nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũteithia. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kĩrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 58 harĩ 100 kĩa aikari arĩa manyitithanĩtio na ũtheri wa thitima. Rĩu mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mĩrĩma Ingĩ akĩranĩra atĩ nĩ magũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100. Gĩkeno rĩ, Mwea connectivity yakuo rĩ nĩ 58%, the lowest in Kirinyaga County. Nguga atĩrĩrĩ, ngugerania ngũvũrana na ũvoro ũyũ nginya tuone by the end of 5 years, tondũ maũndũ to ikinya gũikinya, by the end of 5 years nĩ tũgũkorwo tũ connected constituency ĩno to a rate of
90%. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma Kangondo Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tukwamba kuhomoka hanini no ndikuriganirwo ni ati muthenya wa muthenya tukona chemsha bongo tuiranagie na Jabi no ri Jabi ni ambite kunyitwo ni kahoba koguo ni amba kuhomoka oro hanini no ri tukire na mundu gwitwo Joki kiuria yakwa ni gikina kiuria kire ndiroria andu na ni wega tumenyekana andu ni mathomaga kana andu mekire mathabu haha wina matumbi 20 haha uguo turaini wina matumbi 20 woe matumbi 5 wena matumbi maigana wena matumbi 20 na meture-ini woe matumbi 5 wena matumbi maigana kiu nikio kiuria kire tugukorwo tugicokia tugicokereria no nyandikire kwitukira namba itu ya SMS 22488 tugicokereria na tugicokereria mutaratara wa kwandikithia aria mari na mawathe bururi-ini kwanjiriria amwe na miturire ya andu angi ikira Tips College umuthi tondu ni ithui njira ya rucio rwega. na tugacokereria origi na tuguthi na mbere aciari a ciana iria ikoragwo na mawathe ni moritio kwaga gucihitha iri maciumirie na guciandikithia na kanju ya kibũrũri ya andu aria makoragwo na mawathe niguo ciamũkĩre motungata matiganĩte maria maheanagwo ni thirikari. Kanju ya NCPWD irariũnga guothe bũrũri-inĩ kwandĩkithia Kenya aria marĩ na mawathe matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Andu 750 ni mandĩkithĩtio na gũthũrimwo mawathe matiganĩte niguo magunĩke na motungata matiganĩte. For those who require what is we are doing here, like physiotherapy services, rehab, we will be able to give them the chance immediately so they can start the processes and the activities on the spot, other than referring to elsewhere. But those ones which are severe in terms of medics, then will be guided by the team of the doctors who are in our ministry today. These mass registrations are currently happening as we speak in the different regions. And you realize that as much as we're having this mass assessment, we still have a number of parents out there that are hiding their children in their homes due to stigma. And this is what we are calling out. Please do not hide your children. Bring them out. Let them be registered so that they can benefit from the different programs offered by persons by NCPWD and KISE. Thirikari ni ũrĩtio kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa ĩngĩheana tauro cia ũtheru kũrĩ airĩtu makĩria mathukuru-inĩ kuona airĩtu aingĩ nĩ maraga gũthiĩ thukuru rĩrĩa marĩ na kahinda kao ka mweri anĩ kũremwo kwĩgũrĩra tauro ici. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ MCA wa wodi ya Kanyanya-inĩ Grace Duta hamwe na atongoria angĩ atumia hĩndĩ ya kũhe mataro kana motaro ciana cia kĩrathi gĩa 6 na 7 hamwe na kĩrathi gĩa 8 kuma mathukuru mana wodi-inĩ ĩno ta ũrĩa mwarĩki witũ Victor Kĩnuthia anatarĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya kanitha wa Gatoleki wa Kanyanya-inĩ nĩkuo makĩria ma airĩtu 500 kuma mathukuru ma mũthingi ma Ngoe-inĩ, Kanyanya-inĩ, Gĩtũgũ na Hũrĩ Rosary kuma wadi-inĩ ya Kanyanya-inĩ magomanĩte kwamũkĩra motaro. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ MCA wa wadi ĩno Grace Duta kĩrongoreirie kũmatuga na tauro cia ũtheru na oho kũhe airĩtu motaro ma mũtũrĩre. Hau kabere-inĩ nĩ gũkoretwo na cases cia airĩtu makagĩa early pregnancies kana nda cia tene tondu mwana ndangĩhota ku afford tauro ĩno ya ũtheru, akahenererio, akahenio, akahũthĩrwo na nĩgetha ahote kũheo tauro ĩno ya ũtheru. Nĩtwaria na twarĩkanĩra nao na twacokanĩria nao twerana nĩ wega mũno gũkorwo kĩ avoid maũndũ macio na kwaga kũhenio. Wakorwo ndũrĩ ũka approach mũrutani waku na ũka approach mũciari waku nĩgetha tauro ĩkoneka. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ MCA ũyũ orĩtie thirikari kũgĩa na mũtaratara wa ũrĩa ĩngĩheana tauro cia ũtheru mathukuru-inĩ. Amwe airĩtu amwe rĩrĩa maremwo kũgũra tauro ici mekoraga magĩtĩra mathukuru kahinda-inĩ kau gũkũ amwe makĩmena. Atwaria na arutani nĩ tũraria kũrĩ ciana cirakorwo itegũthiĩ thukuru tondu citirĩ na tauro cia ũtheru na nĩ ciraga na rĩngĩ mũciari ndangĩ afford kũgũra mũtu na afford gwetha tauro cia ũtheru. So ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ korwo ĩgĩetha
ikore kiheana tauro ici kuri mathukuru maitu nigetha ciana gutikana korwo hindi o mwana egukorwo ari mucii hingo ciothe mwana gakoragwo ari thukuru. Ni ikinya rigathiriirio ni aciari makiuga he bata ciana cikaheagwo motaro ta maya mahinda kwa mahinda niguo mundu akure na arumirire njira iria ibatie. So many girls have fallen prey to men who lie to them, and they get unwanted pregnancies at a very young age. But today we've come here to urge the girls to study. Mwana angikinyirwo ni kurisifu na igua ni kwenda gutira kirathi ni tondu wa stigma koguo riu ateithio na atarwo uu ni ekumenya umuhimu na amenye ona kurisifu ni healthy na acoke empower na sanitary pads mwana ucio ni ekũhota gukindiria kirathi na athome. Mataro maya magitanywo kuheanwo kuria iritu mathukuru mothe ma muthingi guku Kanyanya-ini. Ngiribotera INooro TV kuma Kanyanya-ini kangi ma kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thibitari munene wa University wa Kenyatta ni uhubite thũmbĩ atungati a arwaru 39 arĩa mahetwo gĩthomo gĩa kũmenyerera arwaru a mũrimũ wa cancer na arwaru a mĩrimũ ĩngĩ arĩa marabatara ũmenyereri munene. Mwangi wa Maina nĩwe aratarĩria. Thibitari-inĩ munene wa University wa Kenyatta ni kwatungati arwaru 39 mahubĩtwo thũmbĩ cia diploma thutha wa kwamũkĩra gĩthomo gĩa gũtungata arwaru a mũrimũ wa cancer na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩbataranagia ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. 93 aya mamũkĩrĩte gĩthomo gĩkĩ kuma rũhonge rwa thibitari ya KU rwa gũthomithia atungati a arwaru. And these nurses will set standards of healthcare in Kenya and beyond. And this institute is training our nurses as well as other nurses from different institutions and counties. And we are aiming at setting an example that health training institutions worldwide would like to emulate. Nurses are the backbone of our healthcare system, providing compassionate care, advocating for patients' rights, and bridging the gap between the medical expertise and the human connection. Professor Olive Mugenda uria nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata thibitari ũcio wa KU augĩte thibitari ũcio gũthiĩ na mbere na kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya thirikari ya kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ Akenya othe kũhetũkĩra maabitha a ũgima wa mwĩrĩ arĩa mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa igũrũ. That we are producing the best specialized nurses for our hospital, our country and the region, because the ones who are specializing now, some of them of course are working for us. And others, I'm sure, they are very they are in high demand in other institutions. Our job is to make sure that we support the government in universal health care by providing the necessary resource for that. Oho atungati aya arwaru moritio kurimira ndugu ya arwaru aria marikoragwo magitungata makiria hari gutea mawĩtĩkio mitugo na meikarire ya kuria arwaru maumite niguo makorwo na uiguano mwega riria maramatungatira. Compassion, empathy and cultural sensitivity are the hallmarks of exceptional nursing. Treat every patient with dignity, respect, and personalized care. We also talk to our nurses, the ones who are graduating and even others in the hospital, making sure that they understand that the values and even the culture and the attitude is just as important as the skills. Because our graduates, I'm sure by now you know that skill is one, isn't it? Skill is one, but your attitude and your culture and how you treat the patients goes a long way. Igongona rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ kũrĩ na ngucanio gatagatĩ ka University wa Kenyatta na rũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩyo ukirikana arutwo arĩa mathomagira kothi cia ũrigitani University-inĩ wa Kenyatta matiĩtĩkagĩrwo gũkinyithia magũrũ thibitarĩ-inĩ ũcio wa KUTRH kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũrigiti ĩmwe kwa ĩmwe kuma thibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha INooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na kuma nja itoka cia bũrũri-inĩ atĩ andũ 260 na ũmwe nĩ makuĩte na angĩ 1,000 marahonia nguraro kumana na mũtino wa mĩgithi 3 mwena wa India ya irathĩro mwena wa Odisha bũrũri-inĩ ũcio wa India. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio mũtino ũcio ũcũngĩrĩirio nĩ makũmbĩ ma mũgithi kuma reri-inĩ na kũgwa reri-inĩ cia kũgererwo nĩ mĩgithi ĩngĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie mĩtino ũcio mĩgithi ĩyo ĩkĩhanĩka.
na tugicokereria. Faith Kipyegon kufuja rekodi ya thĩ mahenya-inĩ ma atumia ma mita 1500 ma Florence Diamond bũrũri-inĩ wa Italy. Waigua mũcingo wa gĩtũngũrũ nĩ ataaramu riko-inĩ. We mwĩrore no tũma tũgote gũkora wa ngeci. Ũyũ nĩ ũcũrũ wa mĩanga, ndũma na njũgũ karanga. Irio ciraita mũcamo ta ũki. Tũhĩte wega. Nĩ kahinda ga gũcama karĩa kaheu. Ati harahetagwo ha kwĩugithia. Irio icio ciagĩrĩte mũno. Irio nĩ thaka. Irio to gĩtheri. O mũthenya wa kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa INooro TV. Na rĩu cigi mathako nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũcangararĩte mahenya-inĩ ma Florence Diamond bũrũri-inĩ wa Italy thutha wa Faith Kipyegon gũbunja rekodi ya thĩ mahenya-inĩ ma atumia ma mita 1500 mwena wa Tuscan bũrũri-inĩ wa Italy. Kipyegon arateng'erire ihenya rĩu na ndagĩka 3 na sekondi 49 na gũbunja rekodi ĩrĩa yaigĩtwo mwaka-inĩ wa 2015 nĩ Dibaba mũteng'eri kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia ũrĩa waigĩte rekodi ya ndagĩka 3 na sekondi 50. Jagabu ino wena ripoti ino. 1500 gets underway. Faith Kipyegon 50.07 as the kabiriri ihenya rĩrĩ macindano-inĩ ma Florence Diamond League. And she's looking up at it. Ta mahenya maria mangĩ mwena wa Tuscany bũrũri wa Italy. 200. She's ahead of the lights. She's ahead of the schedule. Na thutha wa ndagĩka itanyiheire igĩrĩ, Kipyegon na ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 29 arambĩrĩria gũtigaru nake. Broken the world record. Gũkũ akĩongerera thibidi yake o ta mũndũ wambĩrĩria ihenya rĩa kamũtĩ. Faith Kipyegon charging to the line. Is it going to be a world record? Othe makĩrora kana nĩ ekũbunja rekodi ĩrĩa yaigĩtwo mwaka wa 2015 nĩ Genzebe Dibaba kuma Ethiopia bũrũri-inĩ wa Monaco thutha wa kũiga rekodi ya ndagĩka 3 na sekondi 50 ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa mita 1500. The lights behind and she needs to. No ndagĩka icio itanakinya macambĩki make athũngũ othe arĩa mararĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ marambĩrĩria gũkũngũĩra mũkenya ũyũ kuma kaunti ya Bomet na ngemi Bu na Ndohio arorete gũbunja rekodi ya Dibaba na kũiga rekodi njerũ ihenya-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa thĩ na ndagĩka 3 na sekondi 49. Yes it is! She smashed it! Faith Kipyegon! She is 100% the best ever! Kipyegon nĩ ũmwe wa ateng'eri arĩa meigweta ihenya-inĩ rĩrĩ na hotanĩte maita merĩ mahenya-inĩ ma Olympic no ndarĩ abunja rekodi ĩngĩ. I really thank God. I really thank my coach, my management for coming along and just telling me to be patient and just run my race. I was not expecting to run this world record so early like this, but it just came as a surprise, and I believed in the training I did, and I knew everything was possible. My coach me, yeah, you are in perfect shape ever, so you can go there, just run your race and just focus towards the finish line. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Jenga Wabui. Timu ya mũbira wa magũrũ ya Shabana no ĩthiĩte na mbere na kũrongoreria gacũmbĩrĩ karigi ya KPL thutha wa kwandwo na timu ya Kibera Black Stars bao 1-0 mbĩtĩka-inĩ ĩrĩa mathakĩte kĩharo-inĩ kĩa Gusii kaunti-inĩ ya Kisii. Rĩu Shabana FC ĩgwatĩire point 60 harĩ mbĩtĩka 26 ĩrĩa ĩthakĩte. Mũbira ũcio ũgucĩrĩirie macambĩki kuma kaunti-inĩ ya Nairobi na Kisii na ona mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga oima ũmwe wa arĩa megwĩkinyĩtie. Coach wa Shabana nĩ agathĩrĩirie timu yake nĩ gũbunga bao ĩyo gũkũ nake coach wa Kibera Black Stars akiuga ona thengia wa timu yake kũhotwo nĩ kũgeretie ũrĩa wothe ĩngĩhotire gũbunga bao. Leo nashukuru Mungu na tunafurahi kwa sababu tumeshinda. Leo tunaona crowd imekuwa tofauti, watu wamekuwa wengi zaidi ya kawaida, but kitu nzuri tumeshinda
kitu moja yenye nimenotice hatujacheza vizuri kwa sababu nadhani crowd pia nayo imekuwa zaidi paka vijana wangu leo kidogo kuna walitense game haikuflow na hawakucheza vizuri vile wao hucheza kila mara, but ni normal. Hiyo ni kitu tuna need kuona. Sasa kama crowd tunaendelea kuwa hivi ni vizuri, itabidi wa adjust na waone ni kama kawaida. So tumefurahi, tumeshinda na tuna hope next match bado tutajituma tuzidi kushinda. Game imekuwa poa, sio mbaya. Although si ndo tumejifunga. Wamepata chance pia, wamecheza poa, sio mbaya. Shabana wamepata chance, si pia tumepata chance. Although luck ilikuwa yao, sisi ndo tukajifunga, which bado game both teams, tuseme the luckiest team got it, got the way. Tuna prepare next game. Tunacheza na Gusi. Mashabiki wetu wawe tuna hopes tutaanza come up. Although wakati tulikuwa number 2 tulikuwa na shida zetu, tunazimaliza by next week utaona tunakuja juu tena. Timu ya Vihiga United nirahurwo bao 3-2 ni Kajiado FC gucanio-inĩ cia rigi ya NSL, gucanio ĩrĩa yathakirwo kĩharo-inĩ kĩa Almat kaunti-inĩ ya Kajiado. Bao ya mbere ĩraingĩririo ndagĩka-inĩ ya 11 ni Enogo Auma wa timu ya Kajiado FC mbere ya Ali Riban aingĩrĩtie ya kerĩ ndagĩka-inĩ ya 66 na thutha ũcio Abubakar Lwangai araingĩria Kajiado FC bao ya gatatũ na ya ũhotani. Game mean appreciate the results because I was coming for a draw. Nilikuja na teamless. I had only 10 players. Ukijua we were not allowed to sign any player during the transfer window. So kwa hii ligi nzima tangu tuanze I'm playing with 13 players. Na today some of my players hawaku turn up. So I had to travel with the less team. Na lazima tu tuone our fixtures tumepeana 2 walkovers already, so if we give another walkover we are out. So lazima tu tuje tucheze hata kama tuko less hivyo. Leo ni mzuri, nashukuru Mungu. Na bado tunahitaji win nyingine ndio tuwe safe kwa hii ligi, hata kama ikikatika tuwe safe. Vihiga karibu wote wamecheza Premier League. So wako na experience. Sisi vijana wetu wengi, kuna mtu amecheza hata NSL, wengi mara ya kwanza kucheza NSL. Wachezaji hao wote hakuna mchezaji hajagusa Premier League. So bado tumie experience pia kutuweza. Players wangu wengi walitoroka due to financial, unajua hii mpira yetu ya Kenya. So I lost all 6 players walienda Shabana. 6 players wako Shabana. Then wale walikuwa tumesign during transition committee ile ya FKF wakiwa nje, walikuwa hawezi rudi kucheza kwa timu yangu because we were banned by FIFA. One of our players, a foreigner, alitushtaki na tudai FIFA almost 200,000 na tujalipa. So lazima tulipe ndio tutafunguliwa window tukubaliwe kusaini. Jorua ihenya ria mita 100 thĩinĩ wa thĩ Fred Karel kuma bũrũri-inĩ wa Amerika o rĩngĩ na igĩte thĩ jorua ya mathako maya kuma gũkũ bũrũri-inĩ Ferdinand Omanyala mahenya-inĩ ma Florence Diamond. Kari ahotanĩte sekori-inĩ ya 9.94 nake Omanyala akĩrĩkia na thekori 10.5. Omanyala nĩ augĩte ihenya rĩu rĩrarĩ rĩega na ndaratetia gũkorwo arĩkĩtie namba 2. Carly there, 9.93. Well, the meeting record never threatened. That's Justin Gatlin's from back in 2015, 9.75. But it is quick. It's a little bit quicker than he went in Rabat. That was a 9.94. Oh, and it's been adjusted to 9.94 at the same time. And just looking at the wind there, the wind was absolutely still. Not a drop of wind in the arena. But Curly, Steve, winning yet again. Pretty comfortably, frankly. Omanyala 10.05. That's an improved run from the Kenyan, but he is operating so consistently. Oturatiri mutabũrũko itwa mũthenya wa mũthenya ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mĩtambo-inĩ ya INooro TV nĩ twatiriha mutabũrũko no nĩ ngoragwo na Chemsha Bongo mũthenya wa mũthenya nĩ ngũrĩtie kĩũria kĩhũthũ mũno no nĩ kĩũria kĩrabatara mũndũ wĩkĩte mathabu wega. Haha ngũrĩtie wĩna matumbĩ 20 wĩna matumbĩ 20 woya matano wĩna matumbĩ maigana?
goko thiini wa studio andu aria monekaga haha ni nie ndironeka na mundu gwitwo Njoki ko Njoki wabe ujokeria anja yaku nigetha njoke njurie no to ndamuona na producer wake na DJ Njoki rehe anja wena 15 okay tondu mauma 20 woya 5 no wena anja aya DJ ucio riu niwe utangenyita oro na ki producer awirekereria na mundu muthomu aciari mautete mbeca ciao makamutwara thukuru auga matumbi 17 Diana aya mwanake wi guku keep arauga ne matumbi 5 producer na ke director wako Kevin kama gukauga matumbi 20 ngurite kiuria kimwe kihuthu muno na andu kwiragwo andu akomoraga ni kwaga umenyo ona we muci ndu kumenya gutiga kwa je utindo kiuga ati ni ukumenya hau uma na matumbi 20 tray-ini woya 5 15 kai na nyuro amwandikithirie guku aikorwo uma na matumbi 20 haha tray-ini woya 5 mayo nyitite moko 5 mayo nyitite moko na maya matigo haha ito maku wina matumbi 20 maya ni yako ni ndirauga ati woya waria we nigatho cia mwanya muno ni gwitikira ukorwo mitambo-ini ya INooro TV iyo ni Chemsha Bongo ya muthenya wa Saturday ngamwendithĩria tukumaga mutauri witu ucio utananyita oro nake etagwo Njoki Wacege ni njitagwo Ken wakuraga kwendithĩria tukumaga raika rangiri marokuragira we na family yaku ngurikani we mundu wa bata